Roy Mutembei ũrĩa ũrarĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa wodi ya Kĩrĩmarĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee arũgamĩtio bao-inĩ igoti-inĩ rĩa Embu mbere ya mũcirithania Tony Kwambai ang'etheirwo nĩ thitango igĩrĩ cia kũhũra na kũguraria aruti a wĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe. Java Blue Lounge ambayo iko Kapegori, Embu County, ulimchapa Francis Morioki na kumsababisha majeraha kwa mwili wake. Kũringana na mbica ici cia CCTV iria cioirwo kĩrabu-inĩ gĩkĩ Jumamothi ũtukũ, mũndũ mũrũme ũrĩa ũragatuĩka nĩ Mutembei aroneka marĩ na mĩario ihana ta ya ngarari gatagatĩ gake na airĩtu erĩ endia ya kĩrabu gĩkĩ, na ndagĩka nini akoneka akĩgũtha ũmwe. Ndagĩka nini thutha ũcio akoneka agĩũkĩrĩra mũndũ mũrũme ũngĩ o arangĩri makĩgeria kũmweheria na hau onake akamũnyua rũhĩ. Nĩ mahĩtia Mutembei akanĩte mbere ya igoti na akarekererio na ciringi 30,000 mbeca baribari kũhĩtũkĩra ihoya rĩa wakiri wake Victor Anande. The accused person is hereby admitted to bond of Kenya shillings 50,000 with one similar surety or cash bail of Kenya shillings 30,000. Cira ũyũ ũrarĩirio gũthikĩrĩrio tarĩki 8 mweri twerekeire wa kenda. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrĩkwo nĩ Wangui wa Mwangi.